muthuru ni anjirie ndarenda gukia kana wi muritu kana your feelings kana ki ndarenda guguteithia ni anjia gukuruma ni okire akinuma muno na gatakate ka irumiria ciothe ana numari tondu ni ari murumani we nyangia kurumira ithata gutigithia pastor hallelujah praise the Lord mushie he something else na ningi atwo akuhunjia wega muno nginya handu hindi yo ahunjagia ngona gatukanirwo ndu gatibe mucie ngona kari ndina gathina nyakinumire muno na kinjira maraya maya urituraga ukomete haha ukiuganite ni mahu maratuma ukome thii ukarute mahu maya maraya maya na kiugo maraya ri kuringana na uria ndanagitaukwo ri ni mundu ururaga kana mundu ukomaga na athuri angi kana atumia angi na kuringana na kwimenya kwa ngoro yakwa ri ni tuonanite nake ndigathirange na thiini wakwa kana thiini wa muturire wakwa ri ndire muthuri ungi ndakoretwo nyonete kiugo kiu ni kianduraga muno kwanja kiugo kiu gia kunjita maraya ni ndaigua ruo rwa ngoro muno na ni anumire ciugo nyingi muno cigitwara cikiumanite thutha to ndakwira gukuruma ri ni agukuruma ta ithaa rimwe atagutigithiria ni athomeire irumi aya kawori uria kaire tukanjuri kana gakwa ngigatwara muthenya umwe cukuru Nathari ni kanjuririe atiriri mama nikuulize swali ngikera akijuria kwani dadi amesomea matusi ni uria maitikaga ku nyumba na undu cio no andituhire muno wa irumi cio tondu ni irumi nditu na urakuruma cie mwana akiguaga of course akirikio nginya arori kai baba wa wathomeire irumi na utuko cio wothe ri ni ndanyitirwo ni meciria moru meciria matari mega tondu ni ndageretie gukiririria o uria ingihota na ni ndakinyite handu rungiona atiriri kaba kuhungukira mundu nake mundu uria ndeciririe kuhingukira ri ni wocio ni arathwo na ni akua ni ehera ngageri gwiciria no ngihingukira ngaga umenye guku ni wikuraihu arafu umenye ni wororetwo iguru ni acirika kogo ndongira acirika kogo wakinya kuri acirika uretua very strong na ni ndirikanaga maita maingi ni ndariraga ona kanitha-ini mageciria ndirarira ni tondu wa uria roho mutheru gwikuruka ni tondu wa roho mutheru no ni maria ndiragerera ndariraga ni maria ndiragerera na rimwe ni ndariraga nginya ngathie kioro ngarira ngona ni makuona ni njikarire muno ngauma na nduriinuka tondu wainuka iyo ni haro ingi koguo ni aruaga kire physical ona physical ni agukuhura wega muno ni agukuhura na hindi yo anumire oguo ri ni ndanyitirwo ni meciria moru ngirora uteithio wakwa miena yothe ngiaga na hau niho Saitani ahunjiirie kwina sisters yo sister tucokera andu anyure ni cia nao asha ndina my sisters atatu first born hari no ndu ndari naguo thiini wakwa ati wa gukira na kuhithirira muthuri wakwa ni kwega wakwa ni kiiko giakwa ugu ndikwira mundu riri ni mwihoko ndari na mwihoko atiriri no kuriagira koguo ri nikio itatindagirira ndari na mwihoko ati muthenya umwe muthuri wakwa ni agacenjia tondu ni ndamuhoyagira ti ati ndiamuhoyagira ni ndehingaga na ngamuhoera muno tondu ni ndendete kihiko no riu ri hakinya handu akiaga ngiona ona koroni aracenjia ri aracenjia agathuka makiria na nikio utuko cio ndi anumire oguo ri kiria giakire undu wa mbere wakwa ndeciririe riu the only way out ni kwiruta muoyo aya na wi murito na ndi murito no riu ngeyuria atiriri ngwiruta muoyo atia na ndikwenda kwiruta muoyo ndi nyika tondu number 1 kuringana na uria twaikaranetie nake na gathabari kau twatwaranite ri ni ndamuonete ti mundu ungitigira ciana na ti mundu ungitake responsibility ya ciana hindi ciothe akoragwo o agithie thabari-ini gutihindi angihurukirira mucii na ni ndamurorete ngona na rimwe ni okaga na moruru maingi muno ndiui niki ugukore nginya ni arahura ciana uru muno na ni ciana ni kana tondu gaka ni gakeri ritano no tugucoka tugie kana
nigetha tugicoka guka gwika ati ni ndatuire itua ria kwiruta muoyo thubukia hakuhi na Nyahururu na meciria makwa magiciria hindi ru ni utuku ucio we agikoma akinuma muno na agikoma no na ningi ambiriria gubanga ngiona the only way out tondu ndaroraga atiriri na kiu nikio gikithumburaga atumia ingi atungatiri ndaroraga ngona atiriri ndingiuma kihiko-ini giakwa tondu number 1 twagikire uhiki munene na kanitha na netingikururia nene biu ingicoka nyume kihiko-ini giakwa atia uthiku undu wa keri we niwe wa kumiriria atumia kanitha ndina atumia haha ndimeraga uria mundu abati kumiriria we na iritu urenda nache mahike ndimoni uria kihiko gikirumu koguo ndingihota kuma tondu kuma gwakwa ri nguoneka kadafe we na ciana nyingi tondu ni ndona he andu mandorete iguru koguo ri I was dying from the inside kigeria guthaitira atiriri andu mekuga atia ndekire uhiki munene gucoka nyume undu wa keri turi ahunjia urisikia wapi ahunjia matiganite waiguire ku kundu marriage ahunjia thirite mundu wa kumiriria andu kanitha aremwo ni kumiriria mundu wa kumera marriage work yes riu ri ni atumia ingi muno thaici they are faking it nigetha moneke ni mena hinya kana moneke ni they are living up to the standards cia thi kana kuringana na calling ya Ngai kuringana uria we would like to put it but atire bata wihinyiririo kinya handu urwo ni muoyo waku ni tondu kihiko ni kiega no na gikiagirira ndugakwire kuo thiini na ni ndeyumagia tondu honestly ni ndendete kihiko muno and it was a prayer ya ngoro yakwa ndi munini na riu ni hakinyire handu ngiona ndire na option ingi it is not working so the only thing undu uria ungikorwo wi mwega ri ni kwehera thi tondu gutire mundu ndikaigua mundu urani blame kana ndikaigua kana nyone mundu uranyonaniriria uria ari mutumia wa pastor akiremwo ni kihiko giake na kiu nikio kirari andu aingi especially atumia ahunjia ni maragerera maundu maritu ni tondu ni maretigira andu mekuga atia korwo uria njui muthenya wa umuthi niguo ndoi hindi iyo ingiethete uteithio gwitene na ni ndakinyira handu ngitua itua na kiona the only option ni guthi kwikia kirurumo ndi murito na kana aka kangi kena miaka kari na thari koguo yo ni miaka 4 iyo ni miaka 4 ndari na nda ya meri 5 uguo na ni ndararire ngibanga utuku ucio wothe na ndararire ngirira ni kuimagine atia ngeka rucio na wakinya handu ona Ngai no hatiganiria ndoragia Ngai actually I became bitter with God tondu ndaturaga hoyagira kihiko kiu honestly and God is my witness ni ndehingaga muno kihoera kihiko kiu nigetha kirugame but andu ha kurugama ri maundu ni guthuka mathia na mbere magithukaga and I reached a place gitwika bitter na Ngai tona ngiona ndajiguaga and so I decided to do it my own way kweheria thino tondu Ngai ndarandeithia na ndaranjigua and so ndatwikite bita na Ngai na ngitua itua ni ndageragira maundu maritu ma finances but ni ndirikanaga ni ndari na 150 50 bob 50 shillings ka 50 kamwe ndari nako na ni ndararire ngibanga na ngiona atiriri the only way tungihota kweherana na mathina maya ri ni tukue ithuothe nie thie ndeikie kirurumo ndeikia kirurumo ri kaitu gakwa nigegukua na nani na mwana uyu nguite ni tugwika atia ni tugukua koguo abanga muthinginya na mwana riu uyu kaka 6 tondu riu ndari ngumutigira u ngiona uyu ti example ya father ungitigirwo mwana koguo ni gwakire na gwakiari ni athambire na agithie maita mengi ndatindaga nyumba ona ndarona you are disturbed ona thamiri yake ndiri muoyo thamiri yake ndiri muoyo acha ucio na ti thina wake ni athambire na agithie na riu akindiga ngithugunda
ngithugunda mathugunda macio maguthi kwiruta muoyo na njikarite hau gite-ini ri he undu mwe wandituhagira tondu ndeyuragia atiriri ndathiaga riu na meciria makwa ngona ni ndathi ni ndakinya kirurumo yes na meciria koguo ngona atiriri ndi hau kirurumo-ini ri ndeikia ri that is given ni na mwana uyu wenda ni tugukua no riu gaka kageithiga gutigwo haha iguru so ruo rwakwa rwa uguthi wambie nao ruo rwakwa rwa riri ndingenda gukanona mwana wakwa ndikenda gukanatiga mwana wakwa na trauma yo ria mamu wawe yuragire ati riu ndeikie koguo ngona option 2 niguo ndarwa na meciria makwa ngona option 2 ni kuoya mwana uyu wa mbere nyambe ndimuikie alafu njoke riu ndeikia na riu ngona iyo ya keri niyo njega tondu ni tugukua ithuothe no riu ngirwa na meciria makwa njikarite riu hau giti-ini ri ndagiukirire na ni athire ndokirire ndaumire bedroom ngiuka gukoma hau giti-ini na ni ndokirire ngiruga cai kana gake makinyua na we agithie kana riu kairitu ri karoka gagathaka kwari ona Saturday ko gatiari cukuru karoka gakathaka kaingira nyumba acoka gagathi guthaka ndi hau ngirwa na meciria macio ni ndariraga muno koguo kauma guthaka kaingira ri gagakora ngirira gakoka gakanjuria ati mam ni nini unalia kwaja ndakona tondu ndeciria uria ndenda guthi kumwika ri ngarira fio actually break ngarira fio gagoka haria ndi tis well gagoka haria ndi ndaikarite gakahura maithori ndu nona kanguhiriria uthio gakihura maithori ri gakarora mamu nalia kwa nini ndona innocent eyes ndarora tuitho twake uria tu innocent ri kera ngai we ni ndingihota kuraga mwana wakwa bogo ni ndingihota option iyo ya kwamba kumuikia na ni njoke ndiikie ni ndarigagwo which is the other way ya kwehera thino tondu ni ndaiguite riu ni ndakinywo ni muico o hindi iyo ngicira ngirwa na meciria ri ngigua kwaguthaguthwo kwaguthaguthwo niguo kwaingirire arata kwa eri mari pastors wives kamenyanite through pastors fellowship tondu ni maita maingi ndakoragwo pastors fellowship maita maingi tondu we ndagikoragwo kuu arutaga wira ndio ni mathaa mariku riu ni rucini-ini bado ona gutire kuratuika thaa thita ni rucini-ini na makiingira mena shopping mekite shopping na riria mokire ri ngigwa uru ngoro tondu ndonire moka kuni distract tondu ni hari no ndu ngwendaga gwika na I was so convinced thiini wakwa undu cio ngwendaga gwika ri niguo kihonia kia mathina no gathira niguo kihonia kia mathina makwa na ni moka kuni distract ndigeke uguo ngwendaga gwika koguo na ndiakenereire guka kwao na riria maingirire ri ni maingirire makinjira tuoka guikara guku na tuoka nginya na shopping tondu ndukoretwo kigua wega ri tweciria tuke tuguteithia wira wa mucii tukurugire and then we fellowship ni atumia nyendete muno nginya muthi uyu tutoire twi ndugu onokorwo ndaumire thubukia bado ni tuturaga twi ndugu we used to sing ni nyendete kuina muno na twacemania ni twainaga muno na tuka worship hamwe na tukaina koguo makinjira tuoka tuguthereria nyumba turuge na tucoke tuine uria tuinaga tugia na a fellowship andu amutukoranirie na thimu andu amutiuma na mubango ni ona maita maingi ndiakoragwo na thimu oyaga thimu ciakwa agacigutithia ni atuma ni ahuthira njira no uria ngiguire ka message kaingira nigua ka message kaingira utuku ona ndakurora oeni akuoya migutithie auge ati ni arume marandumira message agicoka guthikura ni message ya Safaricom ko maita maingi ona ndiakoragwo na thimu maita maingi ana guthithia thimu nyingi muno na koguo ndiakoragwo na communications magikiingira maingira
ngitigana nao hindi yo niguo gwakoragwo na mikwa ino ya DVD ekiragwo makijira we koma ha giti-ini tugwikirira DVD cia worship ithu tuhure nguo na tweke mawira maria mangi makiruta mawira macio ni ndariraga muno mageciria ndirarira ni nyimbo icio cireka ati hau no ni gwiciria uria ngwendaga gwika na ndarigwo moka kuni distract niki tondu riu ni ndaiguite muturiro wakwa ni wakinya mwisho na marikia ri ni makingirire nyumba maruga twambiriria kwaria from nowhere mutumia umwe akiambia kuheana rugano muthuri wake makoretwo matigana koguo akiambia kuga uria muthuri wake okirio tuko umwe akimuruma muno enada Ngai ahuthirire situations ihanaine exactly na riria ndeciria horo wa muturire wakwa ri ni nyonaga ningegaga ni wendo wa Ngai na ni nyonaga Ngai ni endete ndure tondu ahuthirire exact situation Ngai no ahuthire njira yoyothe na no ahuthire situations yoyothe agigukinyira nigetha ndukorwo ni muoyo sometimes njikaraga ngarora ciana ciakwa riu ni andu anene ngarora kairitu gakwa na ngarora my son ngaimagine korwo ni ndoire ikinya riu tondu riu ni ciana cina destiny ingiathire kunina destiny ciari cia bata na from nowhere ri akiambiriria kuga atiriri ati ni gwakinyire hindi gitirifu matanatigana na muturi wake tondu nake ari pastor ri akuite nda ya mieri 5 nguite nda ya mieri 5 na son yake ri we first born wake ari son wakwa ari a girl first born wake ri nake ari na miaka oteyo kairitu gakwa kari nayo hindi yo twaragia na kiuga muthenya umwe ni okire muthuri ucio nake muruma muno na kiona the only way out ni guthi kuikia kirurumo nyahururu rugiambiriria kumurora the same situation akiaria ri ngiambiriria goita maithori tondu ndira imagine uguo niguo ngwendaga gwika matanoka uguo niguo ngwendaga gwika na ni ndariraga agituhe rugano ruu no ndarira ri ageciria ndirarira ni tondu wa rugano rwake akanjira atiriri tiga kunjiguira tha ni ndahonire nirona ngirira tiga kunjiguira tha uhoro cio ni wathiri na ndiramwira gitumi akinjira agitwira we ni athire na agikinya kirurumo-ini so we ni athire ni o haria ukwenda guthi kuikia ri noho athiete yes Ngai agiuga ni kuri andu maigaga ati ni story cia njamba this is true story by the way no we serious ni story cia njamba ona mugita mutumia ucio ni auka hauge niguo kuri na ni uhoro wa ma akitwira we ni athire nginya kirurumo-ini na agikinya akinya kirurumo ri ati akiyuria atiriri iri ni ndagiuka ngwambiriria kwiikia nona meciria maria ngorwaga namo kana ngwambiriria gwikia mwana ati akihugura akirora kana gake getagwo Njeru na riu ni a servant of God he is a worshipper ati akirora twitho twa kana kau kahi kau orio kuroraga kairitu gaku akiona twi so innocent ati akigwa ambururuka ni marakara akira ngoma ndakwira uthiini wa ritwa ria Jesu ndikeyuraga na ndikoraga ciana ciakwa ati akinyita mwana wake guoko na akira Ngai muturire tuguthi na mbere naguo nginyanagia haha mwathani take over na akioya mwana wake na magicoka mucii riu hindi yothe arauga uguo ri maithori maraitika unie no kurira ndirarira tondu uguo niguo ngwendaga guthi gwika the exact situation the exact place ndarira muno ri akinjira atiriri ni tuine tiga utinda ukirora njiguira tha niki na witikie ni ndatwite itua ria gukira ri na kwenda mucii muno nigetha eto ndirona atiri ha ndi iturure uge atiri ona nie ri ndiuno Ngai niwe wa mutuma ino ngubangite ndiamerire kogo ndakirire ndaririre na ngikira agiciria ndirarira ni kumuiguira tha ni uria agereire maundu maritu no ndaramenya hwae gwakwa niguo kurahanaga na rucini ru nguthia gwika uguo oete ikinya we agathi nginya Nyahururu guthie gwika na tukiina na tukihoya no ruwe kuina ni gwagitaithiri na kuhoya tondu meciria macio ni manjeherire makwiruta muoyo na magikiinuka nau niho Ngai ahuthirire mutumia ucio ni mutumia ndite muno na ni murata wakwa wa hakuhi na ndiuka ni uri murata utairaga ngoro niwe niguo nikuri she's a friend
ucio ni murata ingimwita thaa thita cia utuku ndimwire ndirenda ngiri ona kaba kangombere no ndakanjire ndari akandumira ni murata tutwaranite more than 20 years na ni ndimuhete gitio muno Ngai akurathime mama Joy o haria othe uri na Ngai aturi akurorete na ritho ria tha. Amen. So ni mathire mathie magikindiga but undu mwega ni ati riu kiundu kiu gia kwiruta muoyo ri he undu wa mahoya macio ri na worship yo twa worshipire ri he undu yekire ni tondu uhoro wa kwiruta muoyo ni wanjeherera riu na magigethi no ndikumera ni ati ngwendaga gwika na ni ati akurathiaga na mbere and so magigethi na ngitiga kwiruta muoyo na tugithie na mbere na muturire but riu shortly after that ni tugukinya handu riu tuhinge kanitha ni tondu mitugo ya pastor ni atuikire ya kwanikwo muno kana kuoneka tondu thubukia ni gatura kanini ndungitura uhithite koguo maundu mithire yake ni amenyekire muno na tukiremwo ni kuhunjia tondu ni gatura kanini ona riu mase niho ngwenda twambe tuikirie hanini twambe tunyitirire nigetha twambe urikave kidogo burari ni twacokereria ringi ni tweka ngano ingi igakorwo na uritu muno ngwiciona ni waigua uria rugano rwa mase rukite ruthiete ikaro hau ni tugucokereria tari kuraya umereria ni ukurikia rugendo umereria ni ukuhotana utigaire ohanini gokie wionere maundu mega umereria ni ukurikia rugendo umereria ni ukuhotana utigaire ohanini gokie wionere maundu. Mwiroreri wa umiriria show ni twacokereria tabarira ni umiriria show na ikereka ritu ria keri ringi ni twekaga ngano igakorwo ci very emotional na hihi ri mutumia toyo akigerera ngimurora guo no munini akigera maundu ta Ngai the Bible says that gutire igerio ungigerio nario tangihota gwitiria maundu mangi ni marituhagira andu muturire-ini tondu hangi akinya handu ni ukwiyuraga ndirarwa ngona ino ni mioyo itatu Ngai ni amenyaga biu no gutorania ke tuigua atiriri Ngai ni amutumira muraika njuge acio ni araika mokire na mutumia akiheana karugano gatiriri ndagereire andu aitu mugaga gutire Ngai niki ni kuri Ngai utumanagira mundu hindi ria kwa hiwa kana hindi ria ngome kwendaga gutake advantage koguo tukwenda na rugano na masi tuigua atiriri kihiko gikiri ni gutibarira muthuri wake ri ni akugaruruka muthuri wake ri ni agutuika responsible maisha megũikara atia ni agutanahirwo na kana hau niho turi koguo ikara ho mitambo-ini yes ende gu subscribe ciangano citu Ngai amwike wega thutha ucio atumia acio manjerera twaina na twathathagia na twahoya uhoro ucio wa kwiruta muoyo ni wanjeherire na ngwiciria ni Ngai wandumanĩire na nĩ ma nĩ Ngai wandumanĩire ni tondu korwo matiokire ndingĩrĩ muoyo na ndingĩrĩ haha nigetha nyumĩrĩrie mũndũ ũngĩ ũkinyĩte ta hau nego koguo nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũnyenda mũno na akahũthĩra situations ihanaine nigetha athare muoyo wakwa na athare muoyo wa ciana ciakwa. I'm fully persuaded that God is not yet done with my life. Amen. Na no ngũthi na mbere nĩ tondũ ena mũbango mwega. After that nĩ twaremirwo nĩ gũthi na mbere nĩ kũhunjia koguo nĩ tũkinya handũ na ona tũhinge kanitha na nĩ tondũ tũingĩ mũno twacokire tũkĩcangĩra hau gatagatĩ tondũ he acirika mokaga ngeria raici matiroka na thutha wa kũmabuatĩrĩra mũno I noticed mũcirika ũmwe ndikũmũgweta rĩtwa okaga akidisappear na anyonaga akehitha na ndiamenyaga nĩkĩ koguo mũthenya ũmwe nĩ twacemanirie ũrĩa mũngĩcemania mũndũ aremwo nĩ kwĩhitha na nĩ ndamũririe ng'ania nĩkĩ ũtokaga kanitha na nĩkĩ ũnyonaga ũkora akĩnjĩra niĩ rĩ ndonire ndige gũthahia kĩgongona gĩaku ngĩmũria ũramini atĩa ũkiuga ũguo na nĩ akĩnjeretheire akĩnjĩra onake
mucirika ucio ni magikinyite handu makorwo ni marakoma na pastor na muthuri waku aya ya na ngikimwira sawa atikire na thina na nitugukinya handu ru tuhinge kanitha na twahinga kanitha ri hindi ciothe ngiaria uhoro ni njigua ruo ndiciragia ni ndahonire but ruo ru ndiruiguaga rwi fresh uria ndarugamire ngiona kanitha ucio kimomorwo ndaiguire ta hena kindu thiini wakwa na ni kiramomoka ni tondu ni nderutire muno thiini wa wira wa Ngai na ni ndendete acirika acio ona haria mari ni moyo guo na no ndimahoyagira nginya muthio na nditwaranagiria nao na thimu ni ndaiguire kahe kindu kia momoka thiini wakwa yakiri na wiki kanitha ni yagithirire na ikimomorwo na a few days tutanauma ri kaire tukaria gagutwarwo Bible school ri ni gagucoka goke kangore nyumba tutari turauma riu ku thubukia na riria murango wa guthaguthirwo ngiona niko gagikiingira kenyihitie muno na kena guoya akinjira ni ri ndoka gukwira atiriri uria andu maugaga na maturaga maugaga tiguo ngikoria ni ndakimenyete maundu maingi muno na ngakikira muhuri magikoragwo hamwe ngikoria andu marauga atia akinjira ogu andu matuigagirira ati tukoragwo na pastor ngukaga gukwira tiguo no ngwendaga uhoere na undathime ni tondu woka guku ndioi kuhoya no ni wandutire mahoya na woka guku ndioi kiugo kia Ngai na ni wandutire kiugo kia Ngai koguo ngukaga gukwira ni thengio na ngukaga gukuhoya undathime ngekera niguo sawa giturie maru ngagituria maru na ngikahoera na ndiari nondu wa gugatwira cira kana gukanegenia kana gukera atia tondu ndakarorire ngikaiguira tha ndakarorire ngiona kana ng'ondu itari na murithi ni tondu onokorwo ni kari na mahitia ri mutungatiri niwe wabati gukonia njira no handu ha gukonia njira ri akakahitithia njira so ndingiamurakarire kana ngoro ndina thina na mwana ucio koguo ni ndamuhoeire ni gaturirie maru ngikarathima na ngikera Ngai akurathime na ona twathie ri muthiage kanitha na mutikanatige Ngai ukorwo ni twauma thubukia ri tithwe tukoragwo na Ngai hihi hakinyire maciati kanitha no nginya hingo no waganu waingihire thiini wa kanitha uyu kana kwina uhinyaru wa githemba ni waganu waingihire na lifestyle uriyo yake ya kurura ri igikorwo ni iramenyeka muno tondu gwakire handu nginya outsiders makiaga gutia kanitha ri no marauga na ona makaga gutia kanitha ona cirika ingi ni mamenyaga na ni moyo ukuria aronwo na uria areka na I remember one day ngihoya to ni nyendete kuhoya ona muthi uyu ngihoya kanitha-ini ni ndendete guthi kuhoya muno kanitha-ini ririkanaga muiritu umwe wokire akinyita murango wa kanitha agitheka aking'aurira na agithie ngiuria atiriri Ngai kaya andu athubukia makinyite handu ha kunyururia Ngai no hindi yo na Sunday service no it was on weekdays ndathia kuhoya kanitha-ini no ndiamenyaga hindi yo ndiamenyaga maundu maria pastor areka riu ndokaga gutaukwo thutha-ini maundu maria areka aguthekerera mona gatari guthaka turathaka kanitha kakaria kaharia ka pastor aria makoharia koguo andu magikinya handu makiaga gutia Ngai na makiaga gutia nyumba yake tugikinya handu tukiona tutingihota kuhunjia na tutingihota guthi na mbere koguo ni twakihete hindi yo ri ni muraikara thi nake ukamuconfront ukamwira atiriri kuhana riu ri ni wathukia kanitha riu ri tugwika atia yani ni mukinyire hau aca na ni ri ndiari na mundu uyu agwikirite heho such that he maundu tangiarugamire kumu question tondu defense mechanism yake yakoragwo ifunjo either kurume kana kuhure nigetha agukirie koguo maita maingi ni ndiakoragwo na se no ni ndaiguire ruo muno kanitha ucio kimomoka tondu ni nderirĩirie kuona destiny cia acirika acio ona mwene ndegukwira kanitha haria wakinya no wanema kana anything riu ni akuga atiriri no riu ndarauga the real cause riu aregwatia na ni amenya niwe Gikuyu ugaga atiriri muremo ni ndugu akaga atia egwatagia njae mahiga kana something menya Gikuyu Gikuyu ni kiritu ona ni ndikiwe muno no riwe ekwigwatia auge atiriri
ati ni maremanwo na uria watutumite bishofu na riu akiambia kuga maundu maingi anga tutira support anga kuhana macio nimo maundu maria kwigwatia no initially riu mihuhu no horo wake wa gukoro akiurura ri yamenyekanite guothe ko tutiari na option tiwa gukihinga kanitha ni twagitharirie kanitha na undu cio no wandurire no tutiekire na option na tugicoka Kiambu na nigetha rugano ruru tikarahiririe muno ri ni twacokire Kiambu no tutigucoka kanitha uria wari wa Word of Faith uria watutumite twathire akiuga tuthie kanitha ungi na riu ri ni kumurumirira ndiramurumirira uria uga niguo gwika koguo ngikimurumirira tugithie kanitha ungi na tukiambiriria muturire ungi wa kanitha ungi no riu andaru muri ashirika turi ashirika nigetha rugano ruru ndirukuhihie ri shortly after ri ni kuga ni akwenda guthi South Africa na uga ni akwenda guthi South Africa ri ngikimura ni idea njega ni ndendete gu support muthuri wakwa ni tondu ni ndendete kihiko ngikimura ni sawa tugikiaria tukiona twike mucango tugigika mucango na andu magiuka na tugicanga na githie South Africa ugo maundu ma mothe mo mara mari nginya kanitha no ahingo we no amurekera athie ri after 1 week ri was it 1 week or 2 weeks ni ndegure murango wa guthaguthu ngiona niwe actually ndonete tari ghost auma na koda na thie South Africa ngimuria githe nduri South Africa akijaya Kenya be nyingire ngikire kaingira gikara thi tungimaka ngimuria kari ki akijira ni athire South Africa ntwa magaririe aikarire ihinda rigana atia athi aikarire like 1 week wiki igiri citiathirire akijira ati ni arathire South Africa tora ntwa kimumagaririe nginya airport sorry amukiona ni ngira na kuu check-in akijira atiriri ati marathire South Africa mena friend yake maikarite thiri ati mikawa ya South Africa ri matakoragwo ndina ifu makaiga ndari mukiu mikawa ya South Africa ri ikoe nyitanite na bar kogo maikarite side ya mukawa makinyua soda riu makinyua soda ri thigari cigiuka cikima deport na ngitikia nogo niguo njowe nginya umuthi uyu tugithi na mbere na muturire werwo gwika atia na passport ni ronania atiri ona we ndugithie into details ni ronania ni wakinyire arrival time ni ndegitwo na guoya ndiari na mahinda ningiru ni depart ninge from South Africa to Kenya ndakoragwo njigitwo na guoya kogo ndingithie into those details ni woka muthuri wakwa ni urakora depotwo sawa ni sawa ke tuthi na mbere na mutu I think I was so naive tugithi na mbere na muturire twathi na mbere na muturire ri shortly after ri akiuga ni akugeria guthie Namibia ngimura tugucangirwo no na ni turatite andu mucango hi waiganaga atia wa guthie South Africa andu ni mokire na makigeria gukiruta pesa njega yes ngimura ru ni magwitikira kuruta ringi akijira ri utugika ate na gukundikire na wira ngikimura sawa ngikimura uria magugiuka ri ni tuko na ni ndahoya by the way ndamuhoyagira muno na Ngai ni muira ni ndamuhoyagira muno ngikimura ni sawa ni tukibange tugigibanga kamucango gwo hau we na gagikibauru na ningi mundu aituka ni athi Namibia after thiku ithatu akihurira thimu akinjira ni agirio kuingira muhaka-ini iyo ti business yambiririe riu kawira keho ni agirio kuingira muhaka-ini kega ugacangirwo ukongania mbia auga ni agirio ri ngimwa riu woka guku ri riu twagicamba no ri kana urari South Africa no we nduru reciria ni kaundu areka ni no riu I'm behind him itago question ni wagirio kuingira Namibia niki weka what was the problem ate ni magiria fiu mauga anga matira tekeria andu kuingira ni kulandite ku ni muhaka-ini ni agirio kuingira ugo niguo njowe ni riu njugaga uria njirire riu ngikimwira atiriri ona ni ngumuhoya idea gucia ndari naive muno na ni ndendete tu gwaka mucii ngimwira handu hocoke na guku ri na no rikana ni he kungi urathie kura fail ri
githe Namibia ndiri hakuhi na Tanzania akijira ngimwira tondu Bible school ino itu ni kwa na Tanzanian pastors mokite go train ri area riu awa mother church ri na wina contact cia o connect now ndumethe nduthie Tanzania umere uria kurathire umere magwethere wira akiona ni idea njega agigithie na ni ma shortly mahindio madire ona thina wakwa ni ma Namibia ni mekukana ri Kenya Ngai niwe uwi ni ndiuwi Ngai niwe uwi na ni mari akijira ni ona wira ni etherwo wira Tanzania ni one of the pastors na walimu na gituika ni ambiriria wira hindi o mandirahoya na ngehinga ngicokeri Ngai ngathoma na ngihoya kumuhe wira ne muthuri wakwa wira riu what he used to do okaga aikaraga agoka riu andu marekwaria na aria mamwethera wira gugiconfirm kana no ure muthuri akwira yes ni ndironire wira yes turarire na ngania yes ni ndia kwara nderwo jump ndikuria nguria nguruga handu haigana atia ndona ni riu gwathika na kwenyihia which is very fake ni ukorwo wi naive na kogori aikarangaga riu agoka riu andu meciragia atiriri arauma Namibia arauma ndire mundu tamenya ndaturaga ngirite nginya andu aitu nginya mamu itu nginya o no hindi mamu itu ni akoretwo pass koguo ri gutire mundu nderire koguo twathire na mbere uguo andu mageciragia aumaga Namibia agiuka koguo riu okaga agacoka agathie riu shortly ri agiukaga agaikaranga agacoka ri my brother ni egukua ni ara provide ena wira ni onania ni mwandike wira no rimwe ni aguaga matire marariho kana matinariho mbeca nyingi koguo we used to struggle a lot ona rira ndatigwo Kenya no rikana ndina mwana munini second born kamwana na shortly my brother ni agucoka a pass sorry na may he so rest in peace ni ndirikanaga weteke ni twageragira ihinda iritu na bado ari oku Tanzania kiruta wira ri ni ndagaga nginya gia kuria na ni wira otoi kana ni mani wira tondu ndikire ndathie kuo no kwirwo ndirerwo ni ndirikanaga ni ndagaga gia kuhe ciana irio no ndingira my sisters na ndingira mundu to ndenda kurugama na muthuri wakwa na ndenda kumuhithirira ndirikanaga ona my brother atana pastor do ari committee anititwo committee prison ni kwa kwirije may he so rest in peace na ni ndamhithagirira situation tondu ni akinyaga handu akaremwo ni gutuma mbeca ndiwe kana ni kurihwo matarihagwo kana hihi ndiko ndiwe uria gwathiaga rimwe ni anjira matinarihwo kana marihwo mbeca nini so ni twageragira maundu maritu nginya ngakinya handu ngaga nginya mbeca ingigurira ciana gia kuria na ni tondu ni ndenda kuhithirira mucii wakwa ri ndieraga nginya sisters ciakwa nigetha thi ndimahoya uteithio I remember nginya ngithi kuona my brother ndaumaga gitamayo maguru ndina mwana mugongo ngathi nginya Kamiti prison kuona my brother na my brother ni agicokiria pass na hindi yo apasire ri I remember ni ndamwirire and he said nothing your brother na agikira na mathiko magikika but ndire mundu wa ondonire wakwao onake ndeguka na ndire mundu ona wakwa ondonire ona umwe na ngirigwo ni ukurigwo no amwira no ni akira na nditindirire after mathiko ri tondu gwitu ni Kiambu ri muthenya uyu ngiri ni ndathire Kamidi ni kuri supermarket itagwo Kamidi ngithi kugura iria niguo ndacemanirie na one of his sisters akijuria masi ngibura ni kwega akijira tamenya mami witu aratwirire tutigoke macakaya ma brother yaku na tutigoke mathiko na niwe urerire ngania ndagatinde nginya agiuka rucio ni mathainlo ati niwe urerire nginya riu the son ndagoke riu ngikinyita ni ndarigitwo niki ngimurao niguo sawa hatikiri na thina muthenya ucio twacemania ri ngitigana nake ngimura sawa hatikiri na uhoro ngiinuka tukiruga cai tukiuganira uhoro ni ngicoka kuria twakomborete twaikaraga gitamayo muthenya ucio ri utuku ri ngigwa kwa guthugu kuthi kuhingura ri ngiona niwe ono kiria njikanitie ndamugeithia ndarangeithika na no ni thiku igire after mathiko ma your brother my brother that means he was around
I don't know, ni njũĩ arĩ Tanzania, ngwĩciria arĩ o Tanzania, ngwĩciria nĩ kwa umĩte agĩũka. Na rĩu agĩũka na bunjo nene mũno. Mamenye nĩ ndĩra grieve my brother, ndĩna ruo rwa my brother, then nĩwe taumanĩte nake thutha, so nĩwe twakũranĩire nake, so nĩ ũndũ wa ni affectĩte mũno, na the fact that nginya kwĩra njera, na ndĩrathiaga kũmũwitnessĩra o mũthenya nyone kana nĩ ekũhonoka. So that his death affected me mũno. Rĩu okire anjikanĩtie ngĩmũgeithia akĩrega kũngeithĩka, aingĩrire rĩu akĩambĩrĩria kũrumana. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũrumana rĩ, nĩguo rĩu ndambĩrĩirie kũnyita nĩkĩ njĩkĩte irumi-inĩ, tondũ ndarigagwo nĩkĩ ndeka, na mũndũ ũrarĩ Tanzania rĩ, tũtikĩrĩ handũ twacongoirana, no andũ maikara hamwe nĩ makĩhĩtanagia, no tũtiraikaranĩtie for some time. Rĩu irumi-inĩ nĩguo ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona mamu wao rĩu nĩ hĩndĩ etĩkia ũrĩa mwĩraga nĩma, atĩ ndĩ mũmaraya, nĩguo arauga irumi-inĩ. Nĩguo rĩu aririe rĩu akiugaga atĩ nĩ mamu wao mwĩrĩte, ona nĩkĩo atangĩrokire mathiko macio, tondũ ndĩ mũmaraya. Ona nĩkĩo atanauga agĩũka, no nĩ agũkora na mũndũ. Aca. Haya. Akĩnjĩra arĩkia kũrumana akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda wohe nguo ciaku ũthiĩ gĩcagi, ũgaikarage na mami witũ nĩgetha akũrorage. Nyũmba ĩno nĩ ya gũkombora aranyingata kũ rĩu? Ĩhĩ nyume rĩu thiĩ ngaikarage gĩcagi. Ume rĩu kũu mũkomboro? Ndakũndiga kũu agĩcoka Tanzania, thiĩ njikarage na mamu wao nĩgetha ndorage. No ũrĩhaga nyũmba ĩno? Nĩ arĩhaga? Nĩ arĩhaga. Thiĩ njikarage na mamu wao. Ngĩmwĩra aca. For the first time I stood up for myself. Ona tondũ wĩ mũmaraya rĩ, mamu wanyu angĩgũcunga atĩ ũngĩgĩthiĩ na ũke 5 minutes 10 minutes. Nĩguo rĩu akiugire, ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ gũikara gĩcagi na ndigũthiĩ gũikara na your mom. Akĩnjĩra ũcagũre maũndũ merĩ. Okorwo ndũgũthiĩ na niĩ ndirĩ kĩndũ ngatũma gũkũ na nyũmba ĩno ndikamĩrĩha na ndirĩ ũteithio ngatũma, and that is it. Ngĩkĩmwĩra sawa, nĩ ndetĩkĩra no niĩ ndigũthiĩ gũikara gĩcagi. Na agĩkiuga ta rũciũ nĩguo agathiĩ. So hĩndĩ ĩyo nĩ ndakirire ngĩciria atĩrĩrĩ, by the way anga maũndũ maya ngoretwo ngĩkirĩrĩria ti mega. Nĩ arara rĩu mũthenya ũyũ? Nĩ arara. Ngĩhũrĩra my sister ũrĩa mũkũrũ. My sister hete gĩtĩo mũno na ndĩmũkuaga like my mom. Ndĩmũkuaga more of like a mother than a sister. Ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra ũrĩa kũrĩ na ngĩmwĩra oke na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Nake akĩhiũha agĩũka agĩkora ndarĩ aracoka, ndanacoka rũciũ araugĩte nĩguo agacoka, akĩmũkorerere nyũmba na agĩkĩmũria thĩna nĩ ũrĩkũ. Niĩ ngĩkĩra my sister ta nĩ akwĩre, tondũ o kĩrĩa auga nona na ũũ nĩguo arenda na niĩ ndigũthiĩ gũikara gĩcagi, tondũ nĩ twaikarĩte na mam na nĩ ndonire ndikwenda kũmũikara hakuhĩ. Agĩkĩra my sister ndakĩmwĩra ũũ, my sister akĩmwĩra atĩrĩ rĩu ũkũmũbocia thiĩ okorwo ndarenda. Agĩkĩra my sister ũguo nĩguo ndauga, no korwo ndagũthiĩ rĩ, niĩ nĩ ndathiĩ na ona ndathiĩ kũhikania na agĩthiĩ. My sister agĩkĩmwĩra sawa hatikĩrĩ na thĩna. Rĩu rĩ nĩguo agĩkinyire, rĩu my sister agĩgĩtiga ekaga shopping na agĩtiga ekĩra gas. Mũndũ oka ndanoka na mbia? Ndanoka, ndarĩ kĩndũ atiga. Kwĩna ciana no ndanatiga anything. Ndarakĩa. So my sister agĩkaga shopping na agĩkĩra gas tondũ ndĩarĩ na nĩ yathirĩte na akĩndigĩra ngiri igĩrĩ. Akĩnjĩra reke njoke na mũciĩ ngebange ici cingĩgathira rĩ nĩ ũkũhũrĩra. Na my sister agĩcoka. Mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ rĩ akĩhũrĩra thimũ. Ndikĩũĩ kana nĩ agĩcokire Tanzania, augire nĩ acoka Tanzania na athiĩ kũhikania. Akĩhũrĩra thimũ ngĩrega kuoya, tondũ ndarĩ na marũrũ maingĩ mũno. Koguo atindire akĩhũra thimũ mũthenya ũcio wothe ngĩaga kuoya. Na rĩu umirie kĩongo piũ kama mbaya. Nĩ kũigua ruo rwa ngoro. Already nĩ ndĩra grieve my brother na maũndũ marĩa oka kũndehera. So agĩũka after I think 2 days nĩguo okire. Oka rĩ akĩingĩra nyihĩtie mũno, akĩngeithia. Tanzania he hakuhĩ atĩ arathiĩ agĩũkaga? Ndiũĩ karĩ Nairobi. No ngwĩciria nĩ arĩ Tanzania tondũ nĩngũcoka athiĩ Tanzania ĩyo. Agĩũka nyihĩtie mũno akĩnjĩra
athie thiko icio arathire ri ni arecokerire na ni aronire mamu wao no uthukagia mucii wake koguo ri oka ndimuohere na turiganirwo ni maundu macio tuthi na mbere na muturire riu ni githi ndike na bata wa family na githi ndia kenda gwaka family ngikimura ni sawa ni ndakuohera no tondu no uririkane no watigire nginya wareri my sister uru ri I would like ugikomiti uguo ri we committee akiguaga tondu no watigire wa mwira wathi kuhika nigetha twarie undu tugie na giikaro tutari twagia nigetha tumenye which is the way forward ugi committee ri ukorwo hena witness yuki na ngita my sister na my brother ucio ru third born magiuka my sister first born na my brother witagwo Tuathii Ngai amurathime muno ni anyitagirira ni mwarimu Ngai amurathime mokari niguo amerire ati ni mamu wao ati mamu wao amwirite ati no kurura njururaga ati ona njururite nginya riu tu na relationship na my baba wa my muiru wakwa nona riu baba wa muiru wakwa hindi ria gwetire oguo ri niguo ndaririkanire hindi ya macaka ya mama my brother ri this said riu muthuri uyu twerwo twindugu nake baba wa muiru wakwa ri ni aremetwo ni guka macakaya koguo kinjira atiriri handu hakunengere mbeca cia macakaya mathiko mathirite na ni maruciu ni tucemanie ha junction ni ya Kirigiti kunengere mbeca cia macakaya ithui ni tugoka mathiko ngikimwira sawa my mother-in-law endagia gathoko hau Kirigiti koguo ni amuonire koguo akiona akinebia koguo agiconclude na meciria make yes na agikihura thimu na agikiuga uguo na ke uria werwo agitikia uguo niguo kuri tondu na ni akuhurira ucio riu baba wa mai mwa muiru wakwa amurume muno aya na kimuruma muno aya kundu acokire riu ningi guthi kumuherera tondu ni acokire ningi ni acokanirwo na your father ino ihinda tariri kana mutumia your mother in law ni macokanirwo na muthuri wake ni agucoka ni agucoka koguo na hindi no arauga ri ni macokanirwo no relationship yao ndiakiri o njego uguo but ndi agucoka acoke although ona agirwo ni sister ni daughter yake ri ndagirirwo agitwarwo mucii mathire guikara kwa daughter yake Nairobi koguo ni athuki guko gwake na athuki kwa murio one riu ri hau ni ho to agwetire ona no kuuga we mwenyewe ni mamu wao uramwirite riu niguo ndaririkanire na ni akuruma muthuri uyu muno na agacoka riu ningi acoka kuria raisi uria kari na acoka kuona mahitia maria ka ni aguthi kwi muthuri uyu ningi kumuherera kumwira sorry no ni amuhurire thimu na kimuruma uru muno riu ni twakigeire na giikaro na my sister uria mukuru na my brother witagwo Tuathii na akiuga we ni aherete na ni arikitie kuona ni mamu wao muthukagiria mucii koguo we ona atiriri we na family yake ri tuthie tugaikarage nake Tanzania nigetha atige kuhuragirwo thimu kwirwo ni ndireka maundu maria itareka my brother na my sister makimwira atiriri we niwe wa suggest uguo yuyu haha reke auge we uria kwenda ni majuria makijure we ukwenda atia ni ugwitikira guthie nake na ni tondu ndirendete gwaka mucii ngimera atiriri ambe auge mbere yanyu kana ni agutiga kuhuraga na kana ni agutiga kunumaga ndathi gukuragira naku tondu riu guku ni kuraihu na Kenya na agikorwo ni agwi committee ni acenjia ri ni ndire na thina ni ndirenda gwaka mucii na akiuga mbere ya my brother na mbere ya my sister ati we ni ahera na maundu macio ni mathira koguo ri turiganirwo ni maundu macio mahituku tuthie Tanzania twake family itu na ngigitikira na ona my brother na my sister maikiona ni wega koguo ri tugikioya ikinya ria guthama tugithama na tugituika guthie Tanzania tugithie Tanzania twathi Tanzania ni twagithire na tugikinya ngikora ni mwarimu na kuria andikitwo ri ndi kundu cukuru thiini ya boarding na actually ona turaikara ku thiini tondu arimu mahetwo nyumba ku thiini koguo niguo twaikaraga but
riu oria ndirathi ngeikaraga ri ngiambiri ku notice tundu tuingi muno ngiambiri ku notice arimu especially Kenyans ladies ri magikorwo rumena ruru muno iguru riakwa rumena rungi rwatuikire start up ngirigwo te maramena uguo ati na matinjui na ni tutire tuonana nao niguo rita riu ngucoka kumenya ginya ni akoragwo nao onao tondu I remember ginya one day we mwenyewe na kanua gake agiconfess akanjira tukoragwo na mwalimu muna na ndigukuhitha nigukwira uhoro wa ma na riu ngimwira ati riu ukwenda atia tondu no akiugire tuke guku nigetha tugiikaranie twake family ri tugugiaka family u akiuga ni agucenjia na ni agutigana na mithiire yo gikimura giko ni gutigana na mithiire yo ni sawa ni tugugithi na mbere riu takio kana matiganire na mwalimu ucio ndigitinda ngimugweta ritwa ndikiwe kana no magithire na mbere na relationship kana matiguthi na mbere but shortly ni akufutwo ko cukuru yo ni akufutwo na ko cukuru yo ni mari ginya na secretary makoragwo ginya na secretary ko kwaja ru ono gwo ugite ati ndari hura riu nugo gwatuikire was ahuraga riu ginya hatari na gitumi kiiganiru riria ringi ni nguhitia tondu ndi mundu ni ndire mukinyaniru na ndi mahinyaru makwa na ni ngikona na mawonje makwa ta mundu ndamuhitiria ri ni ekuhura no riu kuria ri ginya utahititie wahoragwo ginya utahititie I remember one day tondu riu Tuathii Tanzania tutire na church no ni twitagwo guthi kuhunjia makanitha-ini kanitha wetagwo Sanawari ku Tanzania twetirwo tukahunjia na tukiminister ni twanogire muno tondu wa kuhoera andu na ki riu ngwiciria ndiu kana minoga yo ri tukiinuka ni ndaturagwo ni mutwe muno na riria ndakinyire ngimwihoya ngimwira atiri tondu ni ndiraturwo ni mutwe muno ri jitikiria tuhuruke hanini ni ngukira kuruga akinjira sawa no riria ndathire gukoma ri mutwe ndwatigire koguo nugo wandurire makiria indi kwirire haha ndendaga kuona ndi murwaru tondu ndendaga gutake responsibilities ndangenda kuigwa ni aguthie riko aruge agituma ciana ria mbere ende ni mwambie mama yakwa mke apike ciana ciukari ndageri kuoya ginya mutwe iguru ndingihota ngamaya dadi kitu haiachi kuniuma riu ona ndeuragia na thiini wakwa atiriri basi ona ndagithia njethere ndawa ona gukiri secretary ucio wa cukuru tondu ti secretary nurse wa cukuru niwe makoragwo nake agithia at least andehere ona painkiller nginywe hote ginya gukimurugira agituma no thabari igiri ni thabari ya gatatu ndaigura tari waya cia thitima ciranyitana ni heiria ndokire ngihurwo na mutwe uyu urakure na ukinduraga ogwo wothe na akini force nyume uriri thie ngamurugire koguo ndathire ndenyitiriire na thingo ngituragwo ni mutwe ngithie nigetha kumurugira na akiuma na agithie ngwita neighbor ngai na akiuma na agithie koguo tondu ndiraturwo ni ndahurwo na ndire na hinya koguo ri tondu wa ihura riu ri ndathire ngeikara one ciana cia ndeithagia cikanyitirira tondu gaka riu kairitu ru kena miaka 9 nako kahi kena miaka 3 mena makona difference ya 6 years riu makanyitirira mam pole riu no guthi guikara riko ukeraga kama ka 9 leta ile sufuria leta ile maji ukaruga ugeikaraga thi we ne kunika unikite moko ngiuri ni athire ndari na shuguri indi no raruga ri haguri handari ho ahurire na thie akore irio na njira akore irio ci heu na uma na thie na mundu uyu ri ona mithire yake ri ngenda kugweta ri he maundu andu mekaga ukarigwo mareka maundu mamwe niki no he lifestyle meiganirie thiini wayo na ringi makakora ni meka maundu makirite makiria mundu uyu ne pastor ri ni aingirite into pornography na njira nene muno tondu I remember shortly ndio niki ndaririkana horo wa nyumba ya Tanzania ndaririkana incident imwe yahanikire one day ri ni ndamwirire andorere ciana kaka ka 9 years kauma cukuru nguthuke thoko ngagure indo tondu ndetigagira kumatiga mari aika na ithe ndikwirie ndenda gutigwo na ciana koguo ri ndikumukora ndakorire athiete
na ngiuka ndakorire twana tuikarite thi tukirorera uguo ni hindi atwekiraga CD riu ni twa makuria kwa DVD ni twa upgrade oria bururi wa thia na mbere ni CD ndarekiria kiondo gia thoko ndakinya murango-ini ndona niki ciana cirona ngithi ngihorangia kimuria nini hii makijira ni dadi amesahau hapa. What a mess. Imeruta yani ciana irona pornography. Ndui baba watiga mareciria ni kindu kia no moe baba mandio mahinya no baba moe baba agikorwo they trust a parent ati kindu kiria angikorwo nakio ri ti harmful koguo ariganirwo ru ngwiciria agiguthuka guthi kwirorera akirigane na ngwiciria still Ngai endaga nyone evidence ya maundu mamwe ta macio koguo ngiruta ndahafire makoya kaingi muragu ni ndahoera ciana ici mwathani umatharie mbica icio ndio monete kuma rĩrĩa thire thoko ndio athire ri na ndio monete ihinda rĩigana atia ngira Ngai undeithie umateithie yani utharie mbica icio makuonaga utharie memory icio giko kiu makuonaga ona ndwameriria anga kiu ni ndu ona you know mwana wa miaka 9 na miaka 3 ri ukwambiriria ku koguo ni ndamioire kana ona makionaga na ciana icio toko makiona na ciana bado kairetu nionaga na thimu-ini tondu ni gacokire akijati na dadi alikuwa naona pornography kwa simu tukiwa na yeye niki why ndende kunyita mwana ucio okay maybe Ngai ndagigitikira koguo ndagweta ho ndaririkana horo ucio tondu ndaririkana horo wa nyumba yo ya Tanzania na ni ndoire CD yo ngimigana ngimweterera hwaini ngimuria giki niki ngiona amaka pio tondu ona ndaririkana ariganirwo ni yoku ngimwira yani ukinyete haha was still ukareka ciana cione gikota giki of course defense mechanism yake fujo nigetha utigane na rugano ru so tugukinyite ku ni ona ni maki pastor and he's a pastor. Yes, he was into pornography big time aya riu undu uyu ngigucokia ri ni ri ni wona ni atuika violence ni arwa haha ni ndahurwo na ndero agiuka ri nyamwino ndio yote ndingigorwo na hinya ucio wa gute tondu ngoragwo njikiritwo guoya migeni urionaga at your own time ona ndakumuria ni yake ngimuria kinyite kuna ona ni atetera akauga atiriri niki kiguonaga na niki kiu arehire nyumba akigura yani ndairirie uhoro wayo ni fujo arehire hindi ciothe ri arehaga fujo nigetha utigane na uhoro ucio na kimioya riu haha ngigithe ndakihurire anjira akore ndugite kogo ndera twana nipatie hiyo kijiko nipatie hiyo sufuria leta hiyo maji tukiruga twarikia kuruga ri ngikira ciana terete nini wake okija mistaki ciana sikiraga kuria tondu ri ndiciari traumatized na machafuka na nini ngugikiria tondu ngoro ni thuku ni hurirwo tugikitiga irio orire ari giuka kuria tondu ni agithire na okaga atukireirwo ta thaa 7 ndio tugikomera na ciana ciakwa ni agucoka riu haha ari shortly ri ni agufutwo wira kuu na tugetha kungi oku Tanzania tokona twana tuthia tukera arimu oha ku cukuru twana twathomagira ku cukuru iyo kamwe ga niliona dadi alieka nikiafutia no kauge ngwiciria kuria guothe afutagwo kuri mwana kuria guothe afutagwo macukuru ri ndairu ndacokire kuria rice ni thina ucio watumaga afutwo wa gukonia no arimu arutwo high school yes high school arakoma na arimu arutwo riu ni afutirwo tugetha kungi twetha kungi ri agikiona na tugithie na mbere na muturire no riu ni twauma muturire mwegega riu twathi muturire wa thi tondu ni riu tugikara kanyumba kena turumu twiri tunini na cioro cienja kioro na bafu cienja but ni ndiakoragwo na thina tondu even ona kurerwo ni ndikireretwo na mbeca koguo arafu ni ndoya atiriri to nginyagia mukoro na mbeca nyingi as long as ni muraiguithania ri mbeca ni gwetho ciethagwo ndiari na thina noguo koguo ri ni twathire na mbere guikara na akiona cukuru wingi ona cukuru ingi tugigithi na mbere na muturire
na still ndarenda gukinderia yani ndukamukora nyumba ona skuru ciehinge ndukamukora nyumba hindi ciothe akoragwo agithii ndio ni kwakoragwo agithii. And I remember ninge hindi ngenge muthaitha aikare na ciana nguthuke thoko ndatungagwo ni mbuya mwana ngicoka of course kama kawaida agweterera thi nake aume athie atiganiri ciana uguo kumbe athire gaka ka miaka kenda ndio niki gaguthia agathitima ciora agagwatia kando nyumba yanyita mwaki riu mwana ararira ui ndadi atakuja kunichapa riu neighbor mariega muno ndari na neighbor ona mwana ndarona kuhia methare arona riu ri uria nguka kuhurwo ni ari na moruru matari ma kawaida no orio cokire kuga ati ni uria athiaga ati rege uma roji na goka kamenya ithu tu innocent ona muthuri uyu ri tondu mathaa maitu no matengerire gutengera muri tiganira ku muthuri uyu gi atiriri ciigana ni ciigana ni ndigikiririria ringi eguka uguo muthenya umwe agoka na fujo muno akera ciana atiriri cithie cigakome na fujo muno kana cihure cigagithi gukoma no ru aka ka miaka kenda gati gukoma ni gwitigira to ni mamenyerete kuonaga ngihurwo ru magakinya handu magatuika traumatized riu kuringana na uria mwiritu wakwa njiraga thaa ici is 24 years old ajerire athire akihitha thutha wa murango yes ni mahinga murango riu areciria ciana ni ciathi gukoma no gaka ka miaka 3 gatiathire gukoma ni gathire gukoma ka miaka 3 kaigure guoya gagithi gagikoma gaka kairitu kanjiraga karugamire murango-ini na ni kaiguire uria wothe twaririe na uria wothe baba wao augire na ona ciana ni ciathire akijira atiriri ndagitari araugire tugathi nawe rucio thibitari ngimuria gwika atia ati ndagitari uga tuthi tugathondekwo ngimwira turathi guthondekwo turi ari niki kauma thibitari na githe tiwe murwaru na ni ndagitari arakiuga thi niki ndagitari uga tugathi nawe tondu twina syphilis ngimuria syphilis ithu githi tutiri ahunjia syphilis ya umako na ithu turi ahunjia agikiuga ugo niguo ndagitari auga ngikimwira okay it's true tukiri niguo ngigitikia tukiri nayo how uhoro wothe ukite wakinya haha atia riu niguo ambiririe kugweta maritwa like he was confessing life iria akoretwo agitura na akiambiriria kugweta iritwa riothe anakorwo nao na aria nginya ku Tanzania akoretwo nao akiambia kumagweta maritwa na akiuga riu ni aherete ni kimara marituke akomagona uria akiuga riu ni aherete ngikimura ni sawa ni tukagithie thibitari rucio nawe agithie agikoma no hindi ria athire gukoma ni ndatigirwo njikarite thi giti-ini o haria ndari akihe horo ucio ni ndarituhirwo ni meciria na ngigia na urikiru wa kwira atiriri ona ti syphilis twinayo meciria makwa ngi overthink ngiona ona turwarite twi positive ni kuria atarenda kunjira riu uguo niguo meciria makwa maranjira ni kuria atarenda kunjira uria kuri twi positive na ngikira ngiambiriria kuona riu nginya mathiko makwa ngiona riu nginya ni ngukua ndugutiga ciana ngiambiriria kugaya ciana ciakwa kuringana na my sisters ngagiria gwiciria mwana fulani maiguanite na sister uriku muno ucio agatigwo no ucio mwana uyu ungi nake maiguanite na muno onake nake ucio ngamutigira ucio na ubitikie ni ndakuirwo ni meciria ri ndikarite thi gwakeire njikarite thi ndonire ka utheri ka murango gugikia gwake githe tigukira na gwithamba tugithamba hau ngiciria atiriri mundu uyu anga ni akoretwo agithaka na hakiri ciakwa muno koguo ri tutanathi thibitari ri reke riu tugie na giikaro kia once and for all ngaugaga ni ndageririe thiini wa marriage ino tutanathi thibitari ngimuratiriri ni tukugia na giikaro kia andu eri twaranirie and there was an elderly couple etagwo nyina wa Ruigo na ithe wa Ruigo twamenyanite nao ku Tanzania ni ndametire na tugiuka tukigia na giikaro ngimera riu ri ni mwituri ahunjia na riu ri pastor oka auga ati twina syphilis na ni akiuga nduretekera guthi thibitari ngwendaga twambe tugie na giikaro tumenye the way forward tondu ndonire riu ngandura ajira ngareherwo nie ngetikira tugathie na mbere
nake agacokerera muturire uri ungi ni twakigiria na giikaro nao na ni twaririe muno tondu ni andu akuru an elderly couple na tukiaria muno na I remember kwari Easter koguo ri akiuga ni ahera akiuga ni ahera na ndimuohere na ndagacokera muturire ucio ringi na ni tondu kwari Easter ngikiuga atiriri o ta uria Jesu akuire ni tondu wa mehia maitu ri na agitikira gukua mirigo ya mehia maitu ri ona ni ndetikira gukua murigo ucio tondu ni ndoe guthondekwo murimu ucio ti kawira kahuthu ni sacrifice na ni murigo gukorwo ngiigira ni mutharaba gukorwo ngikua mutharaba itarereheire mutharaba wa maundu ni urathire kurura arandehera na ngikimero na ndiri ndakimuohera na ngimwira ni ndamuohera tuthi na mbere na mucii tondu ni ndendete mucii na ndendete gwaka mucii na ndendete gutungatira Ngai na tukikihoya na mari na ngari tukihaica ngari tugitwara thibitari ni ndirakwira riria twathire thibitari ri sadi nderoraga twika rumu kariku ngarira maithori maitikaga ta mai ngaririkana kuma wiritu-ini wakwa no nini-ini wakwa uria ndendete Ngai na uria ndamuriragira na ihoya riakwa riari ngahikio ni pastor tutungatire Ngai riu ndoragia Ngai niki ndireka rumu-ini ino iyo ya STD aithuru ni twagikirwo counseling na tugigithimwo HIV tukioneka tutire nayo twi negative ngikinya ni hinda ria guthecwo cindano icio cia syphilis sadi cindano icio cieruo na ndungithecwo nginya urugamite kana wikarite thi uthecagwo ukomete na hindi ria ndathecirwo cindano icio they said that when athecirwo na gikorwe sawa na twari uthecagwo o muthenya but ni ndiacokire guthi na mbere guthecwo cindano icio ringi tondu riria ndathecirwo ri no ku faint ndafaintire na cieruo cindano icio cieruo rukiru ni ndiui kana ndiui kana tondu ndari traumatized but mundu uria ndagitari uria uwi horo wa cindano icio ri ndiui no ahote gutwerethera niki gituma cikorwo cina ruo uguo koguo ni ndathecirwo na ngituika wa ku faint ni ndaikarire ngikeigua kuringana na uria ndacoka kwirwo ni ndagitari na riria ndaiguire ri ndagitari ni anjuririe atiriri mama wewe unajuana na Mungu ngimwira nimekuwa na Mungu kutoka utotoni akijira hii si jambo la kawaida jinsi ambavyo hii shindano imereact watu wengi huwa hawaamki wakianguka tu ni kukufa huwa wanakufa ngikiona hii ni Ngai wahe chance ingi ya gutura ningi maybe at least gira ndagitari citokorwo Ngai ona ni wega ciana cikirerwo ni muciari umwe na ngigituka wa gukuanirwo ngitwarwo ngari-ini tukiinukio koguo ona kurutwo ngari-ini ni gukuanirwo ndirakuanirwo tondu ndiretwara ndingihota gwitwara na maguru makwa na magigitutiga na magitiga mahoya na makiinuka muthenya uyu ungi na tugikoma muthenya ungi rucini ri pastor okirire agithamba akihura nguo ciake bathi wega agithie ngimuria ohathiko na ndiraigwa wega mwiri na ici ni ciana cukuru ciari hinge no menya ni mwarimu so ndai na gitumi kuga athi wira ndangigwatia ngimuri wa thiko na ndiraigwa wega mwiri akinjira ndikamurie na ndiramuria nditau ngimura ndiramuria ndita mutumia wake akiumagara agithie ndegutiga onake na igituika riu routine uguo ni gwekaga o rucini agokira agethamba agathie gutire bia gutire gia kuria ndi murwaru riu ciana cigikinya handu cikihana ta cukura cia Tanzania riu neighborhood yo twariri kungiageire mundu ukumaiguira thama he irio ri hindi yo niguo mariaga kana kungiageire neighbor ukuruga hindi yo amone amaheri makaria riu ni gwakinyaga handu ringi ugakorwo sometimes ni gukinya handu neighbor ciothe ni committed matirikuo makacinwo ni ng'aragu muno magoka kundirira gitanda-ini na gutiri undu wiruo ta mwana yuka gukurira gia kurera nduri na gia kumuhe it's so painful riu yoraria ki ndireaga ciana ici tia ikamagarokire riu ni chokora ciahandire ta chokora cia Tanzania then nie na nie ri no to mai hoyaga ciana ngamera te nicho te maji hapo ni kunywe no mai nyuaga koguo ri ndenda guthie fata munini ri nguria mwana ni nani yako
neighborhood ndimera nyumba ĩrĩa ina mũndũ makauga ni nyumba fulani enda umuite akuja nipeleke choo. Ucio rĩu nĩguo watuĩkire mũtũrĩre witũ. Ndarutagwo nyumba ũrĩrĩ ngatwarwo kĩoro, na ciana cigaikara cikahũta cikabahatika ũrĩa ũkũhota gũcihe irio it's okay, aga magagĩikara ũguo matekũrĩa. Niĩ ndirĩaga. Twamba tũhũmũke hanini maci nĩtũcokererie. Yes, ndarĩtarĩ kũraya mwĩrore ikara hau nĩtũracokereria ndarĩtarĩ kũraya.